Umuthi na gitio kinene aya nio matumite tukorwo twi guku umuthi. Oya guoko gwaku na iguru. Ira Mwathani ni wega. Ira Ngai ni wega ni undu wa murage. Mwire Mwathani ni wega ni tondu wa kwambararia mwe witu. Ni twitikitie ati ona ithuĩ ni ugatwambararia. Na riu tondu ta ishara ya kuonania ati ni urakenerera kirathimo kia murage, hurira Ngai waku ruhiru wega. Ugiona mundu utarahura ruhi, ukamenya mundu ucio arauga korwo nduka iyo ni yakwa, kungiri kwega gukira uu, no riu ni ngwenda gukwira ti yaku, na ti yaku tukire kuhingura ni hau, ni hamurage. By the way, akura uroretie mwanake uyu ni murathime. Mutumia uria watuciareire mwanake uyu maitu ukana haha tondu igongona-ini ritu ria muthenya wa umuthi nigetha tuingirie atungatiri aitu aria megukorwo magitutongoreria igongona riri. Angikorwo wi guku na wi single mother, Mwathani akumio. Single mothers hi. Koguo mwekuo onawe kana gaku no gatuike kanene ta murage. Ondu ni kuri Ngai urathimaga ciana atekwenda kurora kana ithe eho kana ndariho. Ndirenda na gitio kinene uria ugutuhingurira igongona riri na mahoya ni nyina wa murage. Aria othe mena ngobia rutai nigetha tuhoerwo ni maitu tuingire igongona-ini ritu na muthenya wa umuthi na Ngai ni akumurathima. Mam tuhoere. Muthingu nitoka mbere yaku rucire rurega Jehova Ngai mahinda ma watu kinyaniria mbere ya ikigongona giki giaku Jehova kira tuturite tugite muthamaki wa thana na warika utukinyaniria muthamaki Ngai werena moko-ini maku Ngai tukiambiriria ibada no Jehova Ngai tukimenyaga Jehova gutiri Ngai ungiciga we muthamaki wa thana Ngai ni uturutire ko turutire muthamaki wa thana tokona Ngai thondeketwo moko madu na baba twacoka gukinyanira ha mahinda-ini ma miana ho Jehova Ngai twambaia kigongona giaku tukiuga we mutheru gutiri Ngai ungiciga we Jehova Ngai na ingi makwenda ukinyithia maguru mahinda-ini ma miana ho Jehova na ingi matina hota ni maundu ngurani muthamaki Jehova Ngai Ngai wa moko na mari Ngai wa mo makinyirie wega no tugi waku Ngai tukiambiriria ibada no Jehova tukorwo twi hamwe ngoro ciko ici hamwe muthamaki Jehova Ngai ni mahinda-ini ma Ngai wa miana ho Jehova Ngai twagatha ritwa riaku tukiuga we mwega na mwagiriru Jehova Ngai Ngai wa mo twaneana mwana wa moko-ini maku Ngai Jehova Ngai wa mo kuma mahinda maria ukire thi no Ngai ginya mahinda mukinyanirie mo Ngai tikwagira njagiriine kana baba ngeka toro ngenda muthamaki wa mo Ngai no tha ciaku Ngai na nikio ndea kwambararia mahinda-ini ma mega Ngai giugaga we mutheru guti Ngai ungitiga we Jehova Ngai twakwineana hari we Ngai tukiambiriria gitagati ona kirikiriro wega-ini no tugu wa murugo Yesu Kristo mwathani witu amen. Lakini hamajina mimi naitwa Spora, hamajina naitwa Spora Gitonga, niko na watoto watatu. Kuna Samuel Kirago, kuna Mary Wambui, alafu kuna wengine wenye wameletwa na hawa. Sasa tuko familia moja. Asante sana. Mungu awabariki. Reke tuhurire mamruhiru wega. Naomba kwa heshima tuketi. Tuikare thi. Tucoke tubangane. Nigetha tumenye andu a kamera maguikara mwena uriku. Asanteni sana. Ona ndona ni mwathii haria ngwendaga mukorwo. Baba maikare haria nigetha maikare handu hamwe. Gutigatuike he mundu twahingiriria na Ngai witu ni ekumurathima. Ni ndina inyu njitagwo Karango wa Muraya na ni ngukorwo haha ngimutongoria igongona rĩrĩa muthenya wa umuthi. Tajaribu kuchanganya lugha kwa wale ambao hawaelewi Kikuyu kama my brother Eli Komondi. Kuna waziri wetu wa michezo ni uraigua etagwo Osman. Uyu niwe waziri witu wa mithako guku Kiambu County. Na ni waigua ni araigua Gikuyu tumuhurire ruhiru wega. Mheshimiwa witu twendete muno na niwe MP witu wa kuma kuria Nyeri, Mheshimiwa Ngunjiri wa Mbugu, tumuhurire ruhiru wega. Na by the way mutigathake na Mheshimiwa Ngunjiri wa Mbugu. Umuthi niwe woka na ndumiriri ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua, tumuhurire ruhiru wega.
Ugu muthe muona ngojiri ha mukamenya kada ya wira ni ndugamirire ini ndiramurire thirikari ino ni itu ate ni ithuĩ turahũra thimu tukonaga awaziri haha hakuhi ni turakena Ngai witũ aromũrathima tuongera igongona-inĩ ni ndiramenya our Bishop Ben wa JCM onake nĩ kũingĩra araingĩra ni ndiramenya ũrĩa magũkorwo magĩtungata nake igongona-inĩ rĩrĩa kũrathima nduka ĩno njerũ ya Mũrage etagwo Bishop Dr. JJ Gĩtahi onake nĩ kũingĩra araingĩra tondũ ũmũthĩ twĩ gũkũ ithuothe nĩgetha twĩre Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ Mũrage no ũkĩrutĩka gũkũ Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngwendaga na gĩtĩo kĩnene nilikuwa nimetaja kampuni ambazo zimesponsor event yetu ya siku ya leo na ni kampuni mingi, ni kampuni 20 na hao wote nilikuwa nimewaita hapa na wakasalimiana. Nataka tu kwa heshima zile kampuni zote ambazo nilikuwa nimeita tusimame tena. Tusimame tena. Kujeni hapa sasa. Na tuwapigie makofi mazuri tena. Turathi tuteng'eretie maundu. Ndio mwiraga mũkũrinũ nĩ kũbanga wĩra. Hiyo Eric ni kumaanisha mũkũrinũ ni kupanga kazi. Nataka mnikubalishe tu watu wawili. Najua hata ndugu yetu Mwalimu Churchill pia yeye amefika. Nataka tu kwa heshima my brother Eric Omondi na Mũrage mnichukulie Churchill mlete hapa na mtabarikiwa. Sasa nyinyi nimewapea ruhusa ya kutoka na hakutakuwa na shida hata mkitoka saa hii na mambo yote itakuwa sawa. Hizi ni kampuni, lakini kabla hata hujaenda, hizi ni kampuni ambazo zilikupigia simu na wakasema pia watasimama na wewe siku ya leo, watasponsor your big event na wako hapa leo. Wote nilikuwa nimewapea nafasi ya kuongea isipokuwa nani? Haya, salimiana dakika moja. Muriega jitagwo Seth Mwaniki wa kambuni itagwo Brand Quench. Tuko huko Nyeri, tunafanya maneno ya branding, t-shirts, hoodies, banners, kila kitu. Na Mũrage ni rafiki yangu sana, tumetoka mbali na ndio maana tumekuja kumshikilia siku ya leo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, tumpigie makofi mazuri pia. Hatutakuwa na mambo mingi sana leo hapa, sababu tukifunguliwa duka sisi wote leo ni customers. Esther Wangari twahingũrĩrwo duka ũguo ũmũthĩ tondũ kwĩna ofa nene mũno kũrĩa, tũraingĩra twambĩrĩrie kũgũra. Koguo Mũrage nĩ ngwĩhoyaga tũtigũikara gũkũ mũno. Ũmũthĩ twahingũrĩrwo duka, our bishop oka atũhe kiugo kĩa Ngai athiĩ atũhingũrĩre duka, na ithuĩ tuothe tondũ twĩ customer tũraingĩra kũu twambĩrĩrie kũgũra. Koguo wĩra ũrambĩrĩria ũmũthĩ. Hawa wote ni wale ambao walikuwa wamesema watasimama na our brother Mũrage. Lakini kabla tu watusalimie ama watupatie kile ambacho walikuwa wamekuja nacho, nataka kuita ndugu yetu Eric Omondi anene kifupi na mtabarikiwa. Tumpigie makofi mazuri.